Mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media ngumenyithia ati tukiri itura ria Gashororo guku ni gicigo mbunge kia Juja kuria gukiri na muihoro wa mai maingi muno makiria na twaguo rakiona haha thutha wakwa nugamite mbere ya supermarket imwe ikiri igweta muno guku Juja yoikaine ta Power Supermarket guku itura-ini ria Gashororo na kuria mai makingihite muno makiria ni maragikorwo magitutariria ni turagikorwo tugikiona mai ni maihurite guku na makengira nginya guku thini tugukorwo tugikingira nigetha tukione hihi maundu makihana atia guku guo thini gwenda muhuri wakwa wa bica agikorwo agigiuka nigetha tugikione hihi maundu makihana atia kuja tukiendanga haha mwiroreri tukiri muromo-ini kana murango-ini wa kuingira supermarket ino na nitugukorwo tugikingira nigetha tukione hihi maundu makihana atia kana mai ni maingirite kuo thini na tugikorwo tugikiaraniria na aria magikoragwo magikiruta wira guku na haha ni ndagicemania na madam umwe ria tugikorwo tugikiaraniria nake gwenda ugikorwo ukindariria maritwa maku na ukinjire ukirutana ukirutaga wira guku marita makwa njitagwo Betty Kiregi na nie ndi muruti wira guku Power Supermarket na ni urakiona uria gukihana nitukoretwo kugigite na muiyuro riri ni rita ya gatatu kuiyurirwo ni mai na ni tuyukaga na tukamaruta no mbura iria iraurire hwaini iraurire nene biu no tugukithii na mbere na gukiruta mai tondu maundu mothe makiri ma Ngai na niwe na gitumi kia maundu maya nikimahana uguo tukimuthaithaga athii na mbere na gutuiguira tha tuheremeia maitu athii na mbere na gutuiguira tha arugamie mbura tondu andu ni makiangamire muno thiini wa muiyuro na thiini wa uria mukoretwo mukiona thiini wa bururi wa Kenya uhoro wa ituika uhoro wa damu kuna toguo gukihana guku ni turamenya ti maundu mega no maundu thiini wa maundu mothe tuhe Ngai ugoci na Ngai ni egutwehereria kiriro giki na Ngai ni egutuma kugie na thayu tondu ni Ngai munene kiumia kihituku ni kwari na muihuro munene muno guku guo itura ria Juja na gwatwikaga ati ni demu yakoretwo unite ya thukuru uyu munene wa JKUAT na ndirakimenya kana hihi muihuro ucio ni wakorirwo ukimu affect inywe hindi yo hihi mai ni maihurite ta muthenya wa umuthi ni maiyurite although gutiakiyurite guku hana umuthi ni muoneka muiyuro ni muingi no ona hindi yo ingi last week ni twarutire mai guku mahana goro uguo last week but one Wednesday bado ni twarutire mai no umuthi bado ni Wednesday kuriona muiyuro koguo ni horo wa ma thaa ici uguo ndirona ani thaa ithano no nyende undariria atiriri muhinguraga wira thaa cigana na ria hi mukorirwo mugiuka ri mukire mwamba kuhingura kana guthire atia mwakora muihuro uyu tuhinguraga wira thaa imwe ni ho tukinyaga haha tukanjia wira no ria tukorire muihuro uyu kila mundu acokire nyumba riu ni hindi turoka umwe kwa umwe tukigeria kumenya kana ni gukugia na njira ya riumiriro ria mai maya even no thutha icio tingihota kuruta mai maya tondu muihuro ukiri muingi no mai matherera mothe matuika makunyiha nindi tukwota kuruta muiyuro uyu koguo ni ta kuga ati tondu ni hindi mwakorwo mukihingura ona aguri matire marahota gukorwo magiuka nginya gukorwo makigura indo ona gutiri aguri makoretwo magiuka ona gutiri ona mundu ona mwakoretwo akiingira tondu andu mothe me nyumba ni kugite na muiyuro andu makagia na uhoro wa gufia kumira kugura tondu muiyuro ni muingi koguo ithu tuikarite oro uguo tweterere mai mathire na getha tuhote kuona njira ya riumiriro ria mai maya me thiini wa supermarket na nigetha customer ihote guka kuingira na kugura no nyende hihi ugikorwo ugituceria hihi miena itiganite kuria mai makingihite muno na nindirona hena indo imwe cikiri thi no nyende ndariria atiri hihi hena indo imwe taringi cithukitio ni muihoro uyu wa mai maya kana thaa ici gutire na kindu thaa ici gutire na kindu githuku to ni tweheretie no muiyuro wa mbere ni twathire hathara ya mitu ikigia mai mbuba cigana ona makiria mbuba mugwanja micere githuka na indo ingi ta ira twaigite the mattress ikigia mai no muthenya wa muthe turakoretwo tukimenya ni kugite na muiyuro tukagia na uhoro wa kwiyuga koguo tukaiga indo citu iguru koguo for now gutire hathara tungiuga twinayo koguo thutha wa kumenya ati mai ni marakorwo makiaraha guku na makaingira supermarket-ini ni murahota gukorwo mugibanga mukiinuka mugakorwo mwabanga indo wega undu citangithuka turakorwo tugibanga sawa sawa no nyende ututhiururukie hihi kundu gutiganite ugitwiraga haha ni ha indo fulani na uria gukihana
Okone mwena witũ wa ngirathi na thamosi cikoretwo icĩu. Ũrakĩona ũrĩa gũkĩhana. Nĩtwakĩona ũrĩa maũndũ makĩhana gũkũ. No gũtikĩrĩ kĩndũ kĩafectĩtwo. Kĩndũ kĩnyitio nĩ maĩ. Mwĩroreri ũtoguo ũrakĩona tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩgĩthiũrũrũka thĩinĩ wa supermarket ĩno na ĩrĩa ĩkĩrĩ ngumo mũno gũkũ itũra rĩa Gashororo yũĩkaine ta Power Supermarket, kũrĩa gũkĩrĩ na mũiyũro mũnene mũno, kuona ona maĩ matirĩ marahota gũgĩkorwo makimeheria gũkũ thĩinĩ wa supermarket. Gũkũ nĩ mwena wa Mĩtu, no kũrakĩonekana atĩ Mĩtu yo ndĩgĩkoretwo ĩkĩhutio nĩ maĩ, na no maĩ nĩ maingĩ mũno o makĩria, na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyithio atĩ mũihũro ũyũ rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ gũkorwo ũkĩihũrĩte gũkũ guo thĩinĩ wa supermarket ĩno, na aikari a Juja no maragĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo magĩkĩhoywo mũno makĩria kũrĩa gũkĩrĩ na mũihũro, magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩkĩgita. Huyu ni mwena wa tissues. Kai gũkũ kwĩna mũihũro mũingĩ na vile hiyo maji ni baridi. Sina. Haki. Najua naishi Kimbo. So nimekuja tu maroneka mwena ũyũ nĩ maronekana nĩ maingĩ mũno. Mwena ũyũ niho maroneka ngwĩciria nĩ maingĩhĩire mũno makĩria. Akiona ũrĩa gũkĩhana. Leo nĩ store. Yakĩona store ĩna mũiyũro mũnene. Mĩtu ĩmwe nĩ ĩno. Mĩtu ĩmwe nĩ ĩroneka nĩ ĩgĩte maĩ na cukari twacigĩte haha. Nĩ twagĩire na loss ya mĩtu mĩingĩ, buba nyingĩ biũ, ũkĩgĩa maĩ, cukari ũkĩgĩa maĩ, mũcere ũkĩgĩa maĩ. Na ũmũthĩ tũtirĩ akaunti ĩnĩ loss. Twacokeria Ngai ngatho. Na nĩ tũrebangĩte kaiga igũrũ. Mũgaciga igũrũ. Mũgaciga igũrũ. Koguo at least ũmũthĩ no kũruta maĩ. Na gũtirĩ na loss ya ingĩkorwo yonekanĩte. No nyende ta rĩngĩ hihi ũgĩkorwo ũgĩtarĩria mũndũ ũngĩ ta rĩngĩ mũikario wa gũkũ guo Juja, hihi nake ena biacara yake, ũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria kana ũkĩmũhengera ndũmĩrĩri ya kũmwĩra atĩ maĩ ndũrakorwo ũkĩmenya kana no maihũre, no ũrĩa hihi angĩhota gũkorwo agĩbanga gwĩthemana na mũihũro ũyũ kana na indo ciake gũkorwo igĩthũka.
Okay, tutiramenya sometimes uhoro wa Ngai ni muhithe muno, especially uhoro wa mbura gutire mundu urari wi kana ni gukugia muiyuro no ni tondu for now ni kugite muiyuro ni ngethaitha aikari a guku mundu othe wina mbabiathara ni wega gwaka safe nigetha indi ria kwagia na muiyuro ukahotaga indi ya urauma urahinga wira waku ukaigaga tuindo twaku iguru at least ona mai makingira ndo count any loss tondu andu ni makauntite any loss ona guku ni kwegega kwi muthuri we haha kianda wasinire kwi muthuri haha kianda wasinire sukari wake tukonia 50 na mucere makiri ngunia 50 koguo na guku gwitu turacokeria Ngai ngatho tondu na kwa ruku turagira na ku affect ne muiyuro tutina count a lot of loss turacokeria Ngai ngatho no kwa andu maratara billion of money ari mathiete losses bali tunakanyaga gucokeria Ngai ngatho after all Ngai ni ekurugamia mbura tondu Ngai ni akirithania na thaitho na thaithikaga wow asante sana na hihi ndirakimenya kana ona na guku macukuru-ini hihi kuhana atia ona cukuru citu ria iturigiceirie haha ina muiyuro ungita haha Jomo Kenyatta University kwina muiyuro kuona mai marakinya mundu haha ona ciana citu itingihota kuhingura thukuru ku ungethi St Paul kuyurite muiyuro ungethi haha Gacoro Primary kuyurite muiyuro koguo muiyuro wikira handu ukoretwo ugitharagia ninya mathomo ma ciana citu tondu right now ciana irabatarite gukorwo ithukuru no matinahota gucoka thukuru ni tondu wa muiyuro ni turona uhoro wa na gukumai mahiu whatever happen ni mureonire thiini wa TV ni gutire mundu arario ni agukua gutire mundu arario ni akofanirio ni mai no kiundu kirokirio mundu arekora thiini wa gwati koguo no wega mundu akimenyerere mundu aikare emenyererete ne ugite we ukorwo muno ukiepukana na mai wona handu hena muiyuro wona handu hena muiyuro togu haha hana tiga kumbatisha kuthi handu uramenya hena muiyuro tondu uramenya deep ya muiyuro hecu enginya haka ni kuriski muturire waku wow asante sana ngwenda tugikorwo tugicokereria na guku mwena wa uyu ungi tukione nakuo uria maundu makihana mothe ni maingi ha no tukihoka Ngai no gukuhwa na maundu magirire mwiroreri no urakiona uria guku maundu makihana guku thiini ni supermarket ni imwe iria ikiri guku mwena wa Gacororo Juja na ni urakiona ati mai ni maingi muno makiria na hakire ona indo imwe cirakionekana cikire guku thi iria iragikorwo igithukangio ni mai ma na gutuika ma aratu aiko tukiani no maratwira ati mai maya matina ikorwo magikingira muno makire kana muthi gutire na indo cia gikorwo igigithukanga mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media ngwihoka ni wagikorwo ugikiona uria guku maundu magiikaire guku ni supermarket imwe igweta muno yuikaine ta Power Supermarket iria ikiri itura-ini iria Gacororo guku ni Juja na mai makihurite muno makiri ndagikorwo ngiguceria kundu gutiganite kuria magikoragwo magikiga indo ciao na twakiona nima guku ona matikire marakihota gukorwo magikirutha mai maya kuona maihurite muno makiria kuringana na uria twagikorwo tukiaraniria nake atwira ati umuthi ni thabari kana nduku ya gatatu kuma riria mai maya kana muihoro wa korirwo ukiambiriria kuingira guku umuthi ni nduku ya gatatu agitutariria ati umuthi mai ni magikorwo magikiingira na njira nene muno makiria no indi kwa wega wa Ngai gutire kindu giagikorwo gigithuka thiini wa supermarket ino umuthi atwakihoya Ngai ati maundu mothe ni magikorwo magikiagirira kuona kwiragwo maundu mothe ni ma Ngai mbura ni ya Ngai na gutire undu tungikihota
gukorwo tugigika undu wigimaini na mbura ino no undu ringenda gukuhoya muno makiria we mwiroreri ni haria uri ugikorwo ugigithemana na mihuro iria wona hena handu hena muihuro wagikorwo ugithema kugerera handu hau tondu nitugukoretwo tugikiona ikuo nyingi iria cigikoretwo cigikionekana guku bururi-ini kumana na muihuro uria ugikoretwo ugikihura guku uria urakirumiririo ni mbura nene muno makiria guku bururi-ini witu na mwiroreri ngumenyithia ati kuma guku itura riri ria Gashororo no guthi na mbere na gukumenyithia kuria kwina mihuro ingi mingi guku itura-ini iria Juja na uria maundu makihana na ona hihi ahuria biashara maragikorwo magikiuga atia aria hihi magikuirwo indo ciao ni mai na ona aria matagikuirwo ni guthi na mbere na gukumenyithia na guguthiururukia matura maguku Juja gigukumenyithia uria maundu makihana na kuma guku uguo supermarket-ini yuikene ta Power Supermarket guku ni itura ria Gashororo gicigo mbunge kia Juja guku ni county ya Kiambu njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho ndigetekera no roka kuja siwachukui siwachukui unasema aje sawa sofa nasema kuuliza kwa sofa asili tulikuwa tunataka huyo mmoja akuje atusikie tuongee na wewe kwanza tuone uulize maadhe nishike uulize maadhe kwa sofa hapo naona ataitikia hizi kata twende twende haya hapa mtu anapitia wapi mimi hata naogopa hapo unajua unaweza anguka vibaya sana kwa sababu mimi haki naogopa maji mimi naogopa maji nasikia kama inanipeleka bana hii ni ya YouTube